Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago macerete thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 magĩthũrima ũrĩa motungata makoretwo magĩtwarithio na mbere thutha wa mandagĩtarĩ kũnina mũgomo na gũcokereria wĩra. Allocated money for UAC workers. Salaries have been harmonized. We are now asking county governments, and I want to ask the governor of Matangi, tell your governor to absorb UHC workers. Tuwaje mchezo ya paka na panya na wafanyikazi wa UHC. Now that money has been provided, what is your problem? You cannot be recruiting new people na wale watu wamefanyia nyinyi kazi hapa mnataka tu wakae hivi. Wewe waziri na chief officer na chairman yangu, make sure wale watu wa UHC wa Kiambu wakuwe permanent and pensionable. Pesa imewekwa. What is your problem? Nĩ icera riũmbũranĩtie maũndũ maingĩ marĩa kũringana na kamĩtĩ ĩno mabatiĩ kũrũmbũiyo na gũtacũkĩrio makinya ma naihenya nĩguo arwaru maheo ũtungata mũkinyanĩru. What I've seen is not in order. There's room for improvement, and we'll be coming back because we have counties that have very little resources than Kiambu. Nĩ mendekithĩtie mbunge ya Kiambu kũgaĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kĩgĩna makĩria nĩguo arũgamĩrĩri a thibitarĩ Kiambu mahote kũgũra na kũgathĩka macini na mĩtambo iria iratũma motungata kwĩgucia mathibitarĩ-inĩ. So is those ones are standing because you don't have enough seats? Yeah. What? It is not fair. Then they will pay. Their families should come here and pay. What I've seen, and you are charging them, you should be ashamed of yourselves. Mathibitarĩ ma Kiambu makoretwo na munĩko wa arwaru arĩa makoragwo makiuma kaunti ingĩ iria iriganĩtie, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathabu ma kaunti megiĩ ũheani wa ũtungata ũyũ kwaga gwĩkĩka. Pia watu wa Nairobi pia wao mjue wanaleta revenue pande hii. Lakini cha muhimu cha kusema ni kwamba ni acknowledge ya kwamba ukiona wagonjwa wengi wanafurika hapa, kuna ile inawaleta kwa sababu mtu ako na jukumu la kuchagua mahali ambapo angetaka kupata huduma zake zote za afya. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kwandĩka riboti yao na kũheana mendekithia mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩtũgũkorwo tũgĩũka Kiambu thibitarĩ maita maingĩ ona ũkĩra ũrĩa tũrokaga tene tuona kwĩna wĩra mũingĩ mũno tũrabatara gũthiĩ tũkĩimprovaga kũringana na namba ya andũ arĩa maroka. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.